Shokereria o ringi ni jata TV utheri wa ruriri tafarira ni mitugo na unduire wa mawamu gwikwira na tuthiite wega na ni tuthiite wega na gucokia ciuria iria urakorwo ugitutumira twacokere mutarani witu ni ngatho na ciuria ni nyingi muno hena mundu ugwitwo wa ruguru mbugua mbote aroria atiriri akanjira kairu na gitau mwithai njuria mutarani kana ni uru kihi gutwarwo kurua ni mamawe na gukawe hamwe na mutiri wake Kairu kiuria kiuoria ni kiega tondu turorete kuingira imera ini cia irua na ruriri rwa gikuyu ni rurite kahinda karaihu muno na ni ngwenda kuhuthira ciugo ici kanya gaka ni getha njarie na andu aria marathikiriria thiini wa gikuyu ni mahitia mundu gutirwo ni mamawe kana gutira mamawe na maundu mau ni ndimonete muno gutirwo ni mamaguo kana wewe tira mama guo inywe inywe ri niguo gutire mundu wagire gukorwo agitira uri unge kuma hau guka guo ni murwa nyukwa undu guka guo no tuetwo we kana gatuo murwa nyukwa ucio unge munini kana uria mukuru guka guo ni handu na hamwe agirire gukorwo agiuka thiini wa igongona riaku wakinya ni thoguo ni muruti wa mburi cia igongona na ni mukinyukia wa makinya maria magiire gukorwo magikinyukio no we mwene kiumbe ndagiriire gukorwo agigutwara ukarue ni tondu hindi iria mundu agutira ri thutha-ini mutiri wa mundu ni aheagwo thenge na kihembe kia uke riu kungikinya ni mamaguo agutirire ri we na we mamawe niwe wagiire kumuhe kana niwe wagiire kumuhe ungigathiä å måhe rä kamenya wa mwä kä ra thirä no må haka matukå-inä ma thutha nake agagå cokeria we å rä he å tiri nake akarä ha å ihwa nona å nyarå me å cio nä akaå rä ha å ihwa å cio nä må karä hana å guo må rekä ra na mathirä mathirä mangiuma ma ndågå å guo andå acio å ririkane ma maguo nä thoguo å guo må ndå ndangä tira ithe ona ona ngoro nä kanini nä mamaguo koguo wonagwa kinya mama kana baba må nyinyi kana baba må kå rå strictly å horo wä giä å tirani hau ä mahätia wonagwa kinya nä gå tirwo no å tirwo nä må rwaia tondå må rwaia no akorwo maita maingä må rwaia ona oimä te må herä ga-inä å ngä namba igä-rä må rwaia må koragwo mwä thä inä wa revo ä mwe revo ä mwe nä kuga atä rä rä ta rä u ongoro nä rika rä a wathanirä niä angorwo ndä wa må rigarå ndä wa mwangirä å guo nä kuga mbarä a baa må nyinyi othe na mbarä a baa må kå rå oothe tå rä a mwangi twä må rigarå angä korwo ndä må irå ngå oothe nä må irå ngå å guo acio no må tirane gå tirä må ndå wä na status ya ithe wa å rä a å ngä no rä u ha kana mama aciuca acio aca ngatho he må ndå roria aranjä ra rä ru ta satellite twä dani nä twä roreire tabarä ra aroria atä rä rä gå tirä må thå ngå na må bea å guo nä kuga atä a na nä njigu kä å ria kä u kairå nä kä ega na kä å ria kä u no nyende gå gä cokia hä ndä ä rä a ndä raigua ndä na å ithiegeni nyakerå nä å kä re thä inä wa bå rå ri å witå no nyakerå agä å ka rä andå meciragia okä te gå tå rehera maå ndå mega tirä maå ndå mega må nyakerwa okä te gå tå rehera okä te gå kå akä geria gwetha kå rä a angä ruta å tonga na rä u wona å kahä nde tondå nä mambire gå ka magä thigana thä inä wa bå rå ri å yå rä nä å kå rikanaga twä rä gä te gå thoma nawe hau gatene må no 1835 agä å ka agä thigana thä inä wa bå rå ri wa andå airå na akä ona å rä a mahuana na å ngai wao na wona arä kia gå thigana rä rä a menyire å guo akä menya andå aya ndirä hä ndä ngamanyita itagereire å ngai-inä å guo akä menya nä getha andå aya ahote kå manyita rä no njå kire na njä ra ä no mendete må no ya å ngai koguo
hende ya mokire ri kwari na andu metagwo na githungu industrialist andu moka gwetha kuria mekuhanda raw materials cia guthie ganda ini ciao magiuka guku makihanda ido bebe makihanda ido baba ido cio cio the nginya kahwa na andu wana mahanda magicoka magithondeka iganda wana ma kuguo moka na andu acio ojoria leo nigetha mumathikiriria na mamuonia ri ugiririkane nturigite guthoma marwa matumitwo ni kingdom of God the second ire no kinyagia mangiokire na missionaries na nio mufia kuguo nake oke amuhenie na haha niho okaga kwiga atiriri ati maikarire the makiuga andu aya muhuthire ugi ucio mwinaguo wa bibilia na mumathomithie kwenda thina na mumere ni hinya muno gitonga kuona thamaki wa ngai niguo niguo na gukena ni andu aria thini ngoro na gukuthi nigukona ni makona thamaki wa iguru kugo mu mahingice fio mende thina guku na mumerire gwikundu iguru makaga ya utamaga ya kugo ari mundu uyu gwitwo mufia ari ni wa gutuhingice tombo gutuonia tumene indo cia gukuthi gutuonia gukuthi utonga wa gukuthi nduri bata na gutuonia gukuthi gutire na uikaro no we arenda guikara thi wega gukuthi ungithie thini wa documentary cia muthungu aragia ruthiomi rwake akari uhoro wa lifestyle akari ya principles cia muturire nigetha mundu aikare akenete muhuro wa rio akipokriatira thini wa meciria maitu kundu kungi na magiuka a philosophy na akimenya tutikari uhoro wa ngai wa muthungu wa mugeretha tirera bi uhoro wa ngai wa muyahudi nigetha tuhote kugia na uni yani tugie na urumwe na kuoguo ri mufi ari ni wa kuhingisha ni wa kunyita andu mugwate migwate tombo ni wa gukoronize meciria mandu no nake mundu ugwitwo muthungu ri ni wa gukoronize mwiri mukahurwo mugatwarwo manyani mugathi mukohwo njera manyani mugacokanirirwo icici ucio ni wakumwohogu na hindi iria muthungu athire ri watigeirwo mufia nitwarawana na kuguo hindi iria tukuga gutire muthungu na mufia ri ukaririkana ati muthungu hindi iria riothe arabanga uria egwika abangaga methiriti iyo imwe na mufia mufia ena kirikaniro muthenya utuku akoya mucinga ukira wakuririe njogu akoni nado ungithoma thiini wa missionary centers iria ciothe cia mbere twari uhoro wa kundu gugwitwo kabete kuria thogoto wari uhoro wa nginya kundu gugwitwo wa kahuhia wari uhoro wa withaga ngathukiaini mutira name them othe ni ukuigua wega muno ati andu acio mari kuu mekuu maikaraga kuu ni afia ni kuhunjia mahunjagia no mucinga we nyumba nona na oho niho thama mirongo iri yugite ndukanoragane no akuite mucinga nigetha muo ka murage no mandiko maya aramuhunjire ni makananitie yes. ndukanoragane uguo riu aria maitha maitu makiuga gutire muthungu na mufia ri ni maramenya othe ni kindu kimwe magekira nguo ici nona hau theini andu ni kindu kimwe ni mitugo yao ni imwe andu aya kimitugo na nginya nongorio ciao ni kindu kimwe uri oka aka kanitha na acoka aka thibitari na aka macukuru nigetha atigirire ni amutua ndongo muthi na ni mundu muge muno tondu maitha maitu mambiriirie kurehe mbara as early as 1909 andu aria manatuiria kirira kia andu nginya ta kimathi megithaka-ini ri ni mandikaga marua makamatuma ngeretha na makoiga atiriri angikorwo ngai ni umwe uguo muratwira ri niki gitumite murehe makanitha maingi uguo thiini wa bururi wa andu airu turenda kuheo explanation iyo thiini wa marua maria magitumitwo ngeretha ni mundu ugwitwo Kenyatta kimathi uguo hindi iyo kuga tukiuga ati gutire muthungu na mufia turenda kuga ati uria urona kanitha-ini ukamenya nowe uyu nowe uramutunya migunda ake mutunyaga indo iringi uria aramutunya na bibilia nake aramutunya na mucinga noguo atukona uyu noyaga mucinga noyaga mucinga ni ngatho ni urutani mwega ucio na nigetha andu memenye ni ngatho mundu ugwitwo Sami wa Samtech urajira gicuki
wande kwa mboyu wa baria joki demo tabu inene gava muno musiri wa kariki ya roli ya tereri matidikiririe muno na kori ya mudo mwa mwanake no akunuro hihi iye ni ya kukunuro fiyo onakone kahi kama we mwanake kama we mudhuri utile mudo utage kunuro iyo na kwa we ono kwa we mutumia ni ya kukunuro mutumia ni ya kukunuro mwanake ni ya kukunuro na kahene gego kunoro na muthuri ni gukunoro niguo na cio ni horo mwega tuiguite andu ni matagukitwo muno kunoro ni kuga ordained ko ordaino yes ni ordination ni gatho muno bitukiwe o iria cia gukunoro mwena uri ungi nikio gatumo iguwe uria ni ukombo wa meshi ni gatho muno gutukirigo acira ndakuno ajira wina ikurura ngarangana ku ni murangirite we garangira ifiu hii gwathwa thiuruka umuthi ni ndakuona ni ndakuona ni ngatho muno ajira ta ngeithia ndeigwe tv ni no geithie mu tara ndai ndai ngatho muno ni ingi muno ni ingi muno he mundu ngiroria atiriri okay tu ni kile kile to kuriti ke mundu gwitwo ngiroria kairu na gitau mwithayo ngiroria mutarani kana ni uru okay okay ndikira tukuritikana ni urukihigutoro ni nyina ati ni murithi kuma nyiri so dahikire na mami dahikire na mwari wa maitu ni arahikire no ufati kwa mukira ratio rwa mwana arwa mwari wa maitu leo ndoya igeda kwanza kumenya hau kairo ni atiri shuweti muhiku nyina ti muhiku mwari wa nyina ni arahikire ha heke ama ngai aringa tondu ruciaro ruru uyuaga kuhika uguo ni kuga he mbara i hau mbere mbere kio giatuma aimwo muciĩ uguo ni kuga nyina wa cuwe-ri he maundu endaga gwĩkĩrwo atekĩirwo nĩmo moragire nyũmba kĩhiko kana makĩgirie ũyũ agĩe muciĩ nake ũyũ agĩa muciĩ agĩkinyĩria mwarĩ mbara uguo na akinyĩria mwarĩ mbara-rĩ haha no mũhaka akohe na itũmi igĩrĩ gĩtũmi kĩmwe nĩ ĩitha makorwo nĩ marĩhire mathiirĩ marĩa mendaga kũrĩhwo kana mũndũ ũrĩa waheire nyina mbeũ ĩyo akorwo kwao gũtiarĩ thiirĩ nĩ tondũ wa gũkorwo gũte thiirĩ-rĩ nĩ tondũ nake ngai nĩ wa kũigananiarĩ hihi akĩgaĩra mũciĩ mũirĩtu ũyũ no tareke tũrũthĩrĩrie indo cia mũirĩtu ũyũ cioka ciagĩire gũthiĩkũ indo cia mũirĩtu ũyũ cioka gũtirĩ hĩndĩ tũrĩmenya kũrĩa igũthiĩ tũtambĩte kũrũmbũiya cũwe ũrĩa ũtarĩ mũhiku cũwe ũrĩa ũtarĩ mũhiku abatiĩ kũhoya kĩrathimo arĩkia kũhoya kĩrathimo aciarwo ta kĩhĩĩ kĩa mũciĩ na ciana ciake iciarwo na mbũri ituĩke cia mũhĩrĩga wa ithe nĩ mũrũ wa nyina na mũndũ ndangĩciara ciana ciake itingĩciarwo nĩ gukawe niĩ ndingĩciara ciana ciakwa na mbũri ituĩke cia mũhĩrĩga wakwa tondũ ingĩciara ciana ciakwa cia mwarĩ wakwa ũguo nĩ kuga igũkorwo cirĩ cia ithe ũmwe na nyina tondũ niĩ ona ndaciciara ngũtuĩka ithe na njagĩrĩirwo gũkorwo ndĩ gukawe ũguo kũngĩkinya atĩ niĩ nĩ ndĩrenda mũirĩtu wakwa ciana ciake iciarwo mũhĩrĩga-inĩ wakwa no hũthĩrire mũriũ wakwa na angĩkorwo ndirĩ mũriũ wakwa hũthĩre ciana cia mũrũ wa maitũ kana cia mũrũ wa baba angĩkorwo ndirĩ mũrũ wa maitũ acio nĩo mekũmahe mũhĩrĩga nĩgetha moe status kana irũngo rĩa gũkorwo niĩ ndĩ gukawe nao acio marĩ ithe ao ũguo wona maũndũ mau marĩka ma nyina-rĩ rĩu nake nĩ egũka nyina wa mũirĩtu ũyũ nake ahoe kĩrathimo kwĩ nyina na mama we-rĩ nĩwe ithe rĩu wona nyina nake ahoerwo kĩrathimo-rĩ mũirĩtu ũyũ-rĩ rĩu nĩwona nĩ irũngo rĩa gatatũ rĩu we oka ti kĩrathimo ekũhoya nĩ kũracia ekũracia na ekũracia na runo rwa cũwe wa nyina nĩ twarawana tondũ nyina ndarĩ mũhiku na nĩ kĩrathimo ahoeirwo cũwe ndarĩ mũhiku nĩ kĩrathimo ahoeirwo no cũwe wa nyina nĩ arĩ mũhiku na nĩwe wagũrĩtwo thogora ũrĩa mũkinyanĩru
ugu mwiritu uyu one irungoria kana eruciaro rwa kana rwa mutumia ore yari ekurona runo ruo ria rwa cuyo ri ungi cuyo ri ria tondu ona aringithanio runo ruu ri theini wa muhiriga ucio ni ugucoka wikare thi kwi indo cia muhiriga na ni wega gutariria kirira giki ati ni kuri indo iria cioyagwo ni muhiriga o muhiriga he runo rwao he mburi iria ciĩtagio nĩ mũhĩrĩga mũna na ndenda kuga mburi ngiuga atĩrĩrĩ waya gũthiĩ ũkore wona indo iria ciagũrĩtwo nyina ciarutwo rĩ mũhĩrĩga nĩ mwĩtĩkĩrie gwĩtia indo wĩtagia ciacio special ta rĩu ngwenda kũheana ngerekano niĩ kũu ndutĩte mũtumia rĩ kũu nĩ kwarutagwo tene thenge ya gĩtĩthĩ no rĩu hĩndĩ ĩrĩa mũhĩrĩga wanenehire wa anjirwa mbarĩ ya thibarĩ kũrutagwo ndegwa rĩu tondũ kũrutagwo ndegwa rĩ niĩ ndĩna ũigĩrĩrĩki wona ndatua kwendia ciana ciakwa rĩ ndĩciendie ndegwa ĩrĩa yathĩnjirwo ngĩgũra mũka wakwa na ndĩna ũigĩrĩrĩki nyite thĩnje thenge njokie thĩ kũringana na tũkwaria na mũhĩrĩga witũ no kũringana na ũigĩrĩrĩki ũrĩa wĩho rĩ gũtirĩ hĩndĩ ingĩtuĩka niĩ mũka wakwa ndutire ndegwa njoke ningĩ na niĩ thiĩ ngetie thenge no mũhaka ũcokie o ũrĩa tondũ ona ithuĩ rĩ thenge ĩrathĩnjwo mũgatharana kũguo rĩa he igongona rĩa marutire nĩgetha thenge ĩno yambatĩre ĩtuĩke ndegwa nĩ twaiguithania ũguo mũirĩtu ũyũ nĩ ekũgũrwo gũkũ kwa nyina angorwo nyina ti mũhoere kĩrathimo na nĩ wega kuga ũguo rĩ kũngĩkinya atĩ nyina ti mũhoere kĩrathimo rĩ indo icio ikuma kwĩ mũirĩtu ũyũ angĩkorwo nĩwe wairigithathi nĩwe mũkũrũ ciũke kũrĩ nyina na angĩkorwo nyina nĩwe mũkũrũ rĩ ithiĩ ikahoe nyina kĩrathimo angĩkorwo nyina nake ndahoete itindĩkwo nginya ithiĩ nginya kũrĩa gũkinyanĩire ũguo indo icio ciaracio no cithiĩ citindĩkĩtwo angĩkorwo arĩa ene indo icio nĩo akũrũ angĩkorwo kairũ mũkaguo nĩwe mũkũrũ indo ciake no igũre mamu wao na no ikũgũra mamu wao angĩkorwo maitũguo mũthoniguo nĩwe nĩwe mũkũrũ no angĩkorwo he ũngĩ mũkũrũ kũmũkĩra nawe ndarutĩte rĩ akamũhingĩra nona angĩkorwo nĩ ahingũrĩirwo no imũgũre angĩkorwo nĩ ahingũrĩirwo wona ciakinya hau rĩ angĩkorwo nĩ ikinyĩte hau nĩ igũthiĩ mũgũre ĩ tondũ no mũhaka akorwo ũmũhingũrĩre na nĩ wega kuga tondũ kĩrĩra gĩkĩ nĩ kĩraheanwo tũgĩkĩheanaga kũndũ kũingĩ andũ aingĩ makoretwo makiuga atĩ mũirĩtu ũrĩa mũkũrũ wona aitĩrwo thakame nĩ ahingũrĩra aya hau nĩ ca biũ biũ hau ca mũirĩtu ũrĩa mũkũrũ ahingĩrĩirie wa kerĩ wa kerĩ ahingĩrĩirie wa gatatũ wa gatatũ ahingĩrĩirie wa kana ahingĩrĩirie wa gatano no ndũkagerie kũruta indo ciũrĩa mũkũrũ uge nĩ ahingũrĩra arĩa angĩ atĩ nĩgetha ũrĩa ciakarĩa kanini no mũndũ ũrĩa ũkwenda kũgeria rĩ nĩ agerie tondũ kũu gwake no gũkũgĩa na kĩagararu na kĩagararu nĩ kĩũru mũno tondũ kĩringaga no kĩringe ũmwe wa mĩena ĩtatũ kana mĩena ĩyo yothe ĩtatũ kĩagararu kĩhũraga ũrĩa warehe ũrĩa warũgwo na ũrĩa wamũkĩra na no kĩnyite othe na no kĩhũre ũmwe na no kĩhũre erĩ nĩ ngatho andũ metheme kĩagararu nĩ ngatho angĩkorwo nĩ tũramenya kĩagararu harĩa kĩrakiumĩra nĩ kaba ũgĩthema he mũndũ ũroria kairũ na mũtaarani mũrĩega tũrĩega kũngĩtuĩka mama ũrĩa mũkũrũ nĩ gĩthũmba rĩ no ũbatiĩ gũciara ciana cia mũkoma thĩ ituĩke cia mũhĩrĩga kĩũria kĩu gĩothe ũrauga nĩ kĩega na no ũthiĩ ũkore mama ũcio mũkũrũ nĩwe gĩthũmba na nĩwe wĩna ngoro njega nĩwe wĩna ngoro njega ona ũthiĩ wethe nyamũrio nyamũrio arege nona ndũngĩmũringĩrĩria kuga atĩ mũthuri ũcio nĩwe watuĩka thoguo rĩ atuĩkaga thoguo nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra kuoya mabataro ma mwana ũcio ũrĩa ũiguaga tũkiuga responsibilities tondũ mũndũ nĩ etĩkĩra kuoya mabataro ma mwana ũcio atĩ ciana cia mwana wa maitũ gũgĩthiĩ ũthoni nĩ niĩ ithe nĩ ngũcirũgamĩrĩra reke njuge angĩkorwo ũrĩa mũkũrũ nĩ gĩthũmba rĩ mabatiĩ gũciarwo nĩ wa kerĩ angĩkorwo nĩwe nyamũrio no angĩrega rĩ ũcio mũkũrũ rĩ ndarĩ na mũhingo wa kũgiria aciare ciana cia mwana wanyu ĩĩ tondũ no igũtuĩka ciake nĩguo
na ugikona maita maingi uria mukuru agituika ni githumba either ni gukuo gwakwetwa ni wagucokio kana akoro nake ni waguka na nyina kiria kingigiria aciare ciana cia mwara wa nyina ni angikorwo githumba kiu giokite na nyina nona angikoma maguo cio ahikite na coguo we mwenyewe no muhaka athuthurio ni getha amenywo kana we mwenyewe ni muciare muhirigaini ucio kana arenda guciara na muhirigaini we atari we ataciare kuo yes. Egado na kimundu gitwo jeri kuma na ibacaruri atiriri we no arute mburi ya kuhata miruru mbere ya mwarwa nyina uria mukuru angikorwo na kena miruru kana mara makuhiguranira o otaru racio ngwenda kuga ati mburi ya miruru ehuana otaru racio ndingituika ati ni ukwagarara na ni wega huthire ciugo ici njuge atiriri ndurume ya kuhata miruru ni njuru muno tondu kairu ungenyita utware ndurume ya kuhata miruru kuria mutumia waku oimite acoke akorwo maituguo muno niguo we ndari ahatirwo miruru kwao ndurume ino ndangimenyita amikirie iyo ohagwo hau we agathii agethe ngi ici ingi ni ikiragio ni nyonaga igikirio no ino yakirio ni irehaga mbara ni ukoraga ikirehe ndiru ona mwiritu uria munini angirehe mutingimithinja na mutingikombera uria mukuru iyo no mwethire yake muthinje yake muthinje ucio ngi nigetha mukinyirire ino uguo ni kuoha mukuoha ikare hau tondu matiagianiire hamwe ona tiga gukigiana hindi iria mwanjiriria kwagarara uhoro ucio wa miruru hindi iria mwiritu uria munini angihatirwo miruru no akorirwo aya akuru maticiarite na ni hindi agia miruru na mari ohahati ahiku koguo imigitire wona ahirwo ihuri ihuri uri kirihio ri riri ha riri hindi ona ri kurutu tondu aya angi matire maragia thuri no uyu ona ti muthuri agia na tiruracio rwamukirwo ni miruru iraha ni ndoco uguo ni igongona ria gutheria nona ti igongona ria ruracio hindi iyo noguo mwiritu uria munini angihatirwo miruru mbere ya uria muku mbere ya uria mukuru thayo nitaguo mugokambo kuma Gatondo ndoria kana ni wega mundu guthinjira mwana wake wa kahi e munini akimutua muthuri wa mucii hau tariu tageria wi uragure uguo kairu i unjire arenda kuga atia muthuri ucio ati uthinjire kahi gaku karia kanini ugatue muthuri wa mucii hahe maundu arageria kuogothania kahi kau gaku ugatuite thoguo uthinje kana wage guthinja niwe mwene muci tikanona uguo ti mwene muci ni tondu ni wathinja ni mwene muci ni tondu wa giti giake ngomi iyo ongoro ni thiite ukirini ni wamiriukia uguo niwe mwene muci magongona maria mothe ukuruta ri ugugika magongona ma kureka mwana ucio atibire uguo ni kuga ni magongona ma gutuma mwana ucio agacire angikorwo kwa muhiano ni igongona ria mburi ya ngoi ri mburi iyo ya ngoi tiyo yatua mwana ucio mwene muci angikorwo kwa muhiano ni mburi ici ingi ciothe ongorwo ni ya gucokio ihu-ini na mburi ici ingi ciothe uria iguka irutitwo ri magongona mau mothe timo megutuma mwana uyu atuike mwene muci mau ni magutuma agacire eta mwene muci ndakae gukorwo ena mbara arahurwo no already ni mwene muci atarani muri ahoro mutara juria mutarani mburi ya maroro ni iriku na irutagwo irutagwo ri etagwo wahome wa githirange kuma thika mburi hindi ya uigua mundu ugwitwo kairu ni nyingi muno na ndoiga ni nyingi ni tondu wa riri ungiuma guku uthii itura fulani ri ni uguthii ukore mburi o iria mureta ritwa riri guku ri particular tuganitie gikuyu maita mana he kabete he metumi he gaki na he kirinyaga no uthii ukore uria mburi ino itagwo kabete tiguo itagwo kirinyaga metumi na tiguo itagwo gaki uguo uthii ugakora ino iraheo ritwa riri na wona wathii kuria ugakora niwe iraheo ritwa riri ringi kwenda kuheana ngerekano gwi kundu uthiaga ugakora mburi igitwo ya tiri kungi igetwo ya githaka kungi igetwo ya maroro kungi igetwo ya uira mburi icio ciothe ni mburi imwe
Ona. Ungiruthiriria kwa muhiano kire giatuma mamite mburi ya githakari. Nitoro ni ya guthahura githaka kiao. Mamita ya tiri, nitoro ni ya guthahura tiri wao. Mamita ya uira, nitoro ni ya gwikira uira ati uyu ni mugurani. Mamita ya maroro, nitoro ni ya guthahura. Thahu umenye maroro ni thahu. Kuguo ri ititwo kuringana na kuria okundu okundu. Reke twarie uhoro wa kindu kingikire ngurani nigetha muthikiriria witu na mwiroreri anyite. He njohi twitaga ya njurio. Kundu kungi ungithie uigue gitwo ya ime. Ungiruthiriria no umenye ati yetwo ya njurio kuringana na nongorio ciayo. Yetwo ya ime kuringana na muroko uria yarokagio. Ona uguo uthiaga ugakora kindu ni kimwe. Ona mitino guo ikoragwo he muti witagwo robusta cypress niguo andu akafete mawitaga mukarakafa no ungithie gaki witagwo muthithinda na ni muti o umwe uguo ni undu umwe na harege kuyu kiugaga atiriri kairu atirwe ni rumwe no rwe marioko mengurani ni uthiaga ugakora irioko ri mahiga no ugathiu ugakora irioko ri ngiriri umba no rwe ni rumwe muju ni umwe mai ni mamwe Oguo kedo de kemwe gegeto maritwa megura megurani nigatho ajuria mutarani mami juria mutarani atiriri mami dare mugure na ni akwire tungienda kumaraciria twagirirwo kuraciria murwani na kana nyina mumuciari tondu ari muoyo maituguo agikorwo ni athire okirinire gutire thire uthirite thire uri oho tondu maituguo ena ciana kungikinya ni uhoro-ini wigie mwamukirire mwamukiri ni coguo tondu hindi agukaguo atari kuo ri coguo ne kuo ri then coguo niwe wina uigiririki wa kwamukira indo iria to mwana one wake nake coguo akiamukira indo icio ri agagita ama maguo nio ihe ciake koguo niwe mwene indo iria mburi iria ciaracio ikuingira gicegu gia coguo uguo mundu ra mukwaria nake ni coguo na no njuge mwihike muno ni tondu mungirega kwihika indo iria cirege kwamukirwo ni coguo ri kirathimo kiria mungikorwo mukiheo ni coguo ri kiu tikio mungiheo ni amamaguo nigatho muno nigatho mwiroreri witu ni guikara hamwe na ithuĩ na kwenda tabarĩra ĩno na njĩra nene muno ni ciũria nyingĩ muno makĩria na nigatho ni tondu wa gũgĩcitũma na kũũria amu mũtarani witũ egũkũra wega agathiĩ na mbere tũcokagĩria ciũria citũ kĩu nĩ gĩcunjĩ gĩa kĩerĩ gĩa tabarĩra ĩno ngwĩra ndũkae gũthiĩ kũraihu gũikarahu mũtambo-inĩ tũracokereria o rĩu